kwĩra mũruna wa hakuhĩ wa President Ruto wĩtagwo The Don atige gũtinda akĩmũtisha na enda kũmwambatia mbinguni kwa baba amwambatie gũtirĩ ũgakua merĩ. Githaiga arĩkĩtie kwaria ũũ thutha wa The Don kũmwĩra atige mũcene na kĩherehere kĩingĩ akinyange kahora arokire siasa-inĩ ira na kwaga ũguo nĩekũhũrwo gĩboko gĩa thirikari. Nĩ wega ũmenye atĩ The Don nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na mũnene na ona juzi tu nĩaretĩkĩrire arauga hĩndĩ ĩno Chebukati athikagwo tondũ Wanja Nyarari he department atongoragia ya kũharĩria mathiko ahetwo nĩ president mwenyewe rĩ atĩ nĩ kwagĩire na ka misunderstanding na The Don magĩtũmana makĩnyitithia Wanja Nyarari. Wanja akĩhingĩrwo borithi mũthenya mũgima magĩcoka makĩmũrekereria. So The Don is not just a small person. Wanja Nyarari ona ndamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no mũthenya ũmwe The Don nĩ arobokirwo gũkũ mwena-inĩ wa Facebook. The Don akiandika akiuga Wanja Nyarari, usijali madam, si unajua ile store tunakuwekanga ukisumbua sana kama kwa Chebukati. Nyarari akimwira The Don, you're confirming that you indeed are part of abducting innocent Kenyans. You are the people who undressed the king. How did it snap you when you heard what my role was? Sherry Jones, Githaiga wa Shai, I told you, huyu ndio adui wa Mount Kenya. Don, I tell you, only God can fire me. I'm not a public servant like you. I'm not paid by government. My salary comes from heaven. So, Githaiga auga ona korwo The Don ena access ya uneneri, we auga ndegũkira atinde agĩtishwo. Auga nĩekwaria kama mbaya na amwĩra ndaragũra guoya. The Don niwe wambĩtie ũcogothi erĩte Githaiga wa Shai, kijana, unajua umekuja town juzi hata mavi yako bado haijafika Ruai kwa sewage. Utakimbia hii town ujue ground sio TikTok. Hii kiherehere yako viboko utakula. Nake Githaiga uria uroneka anogetio ni vitisho vya The Don tondu arauga ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ nĩarĩkĩtie gũcokeria The Don akamwĩra, The Don, wacha kushinda ukinitisha on every comment I make online. Wewe ulipupu miaka iliyopita no anga mai maku matwĩkire fertilizer. Mwenda kunyambatia nyambatiai, gũtirĩ ũgakua merĩ, funda. Ni kama kuna mbaba amepewa kazi ya kuhesabu mafi yangu. This is the third time State House operative The Don is threatening me. Mnauliza mimi nini? Ebu mniwache nile virusi zangu pore. Mnatishika mpaka na marayari tayari anameza dawa. Oro The Don ũyũ nĩaugĩte atĩ MP wa Juja George Koimbũri nĩ ibindi marekana Gachagua atĩ nĩ public sympathy marenda, gũtirĩ ku abduct o Koimbũri ara abductĩtwo. Mheshimiwa Koimbũri kama mimi pole kwa masaibu lakini kama ni venye nafikiria najua sinema zako kama mimi nego wewe